ukaigwa igatirire uyu ne nyina ne nyina wore ne nyina wa Wanjiku rahura na muciani makinya mathaa makwa. Just give me 1 minute, just a minute by the way. Athie kwera hello kamukorekirite thimu loud speaker muthuri ucio horerete muno mutumia na kuria mwathani Ngai nitoi mitego nitoi Jehova Ngai we niwe umenyagirira mundu na nitoi athuri hinda riri muthamaki Ngai me mitego-ini muno Jehova mwega kirite hau mutumia akahoya ndagika 5 muthuri agacoka na makere na I love you, I love you so much agacoka rugathi agoka metha-ini haria muri ni agoka ri mugathie na mbere na goko kianda ri wow tokome kawe kwa Wanjiru ukora mutahitukaga safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka agokera ukihurwo thimu ati moe ai yes etagwo mwenda zake Sam Kinuthia no Pastor Dorcas Rigathi. Oh yes, I heard that really just the other day. There is no man I pray for better than my husband Rigathi. Yes, he cannot be where he is, who he is, or protected the way he is without prayers. I love that man and I know he will make the right decisions. Yes. Uwani kugaja nage kuyo tutika kwa tualiria wanafunzi wenza. Uwani kugate gutiri mundu hoyagira thiini wa thino ta muthuri wakwa ugwitwo Rigathi Gachagua na akaiga ndangire hau ni ndangire ni maombi. Yes, si uchawi ni maombi nakwambia. Na akiuga ati ona ugitiri uria enaguo ugitiri tu ni mahoya ni na matua maria muthuri ucio angitua na gutua matua maria magirei. Exactly. Yes. Sigo icio cioneka goro uguo gathuri especially kuma kuri mundu ucio ucio uguo ti mamu wanyu ni iko ciothe ni akuhoyagira mukoro waku ni akuhoyagira na agakuhoera akigwetaga maritwo maku na ma ciana ciaku. Exactly. Yes. Na athuri ti ahoi muno tigaya metha-ini wa ndini muno athuri o ti ahoi muno atumia ni maturagia indu na gucokeria Ngai ngatho no kugwetwo gatagati-ini ka mahoya make ri then you mean a lot. Yes. To that person ati ni aguturanira thiini wa mahoya make seriously tondu reke tukiuge otia ingi by the way ona marakihoya nao ni ugwikora ati ni aguturanira hau ati akihoya riria arahoya na kigi hindi arahoya akiaria na Ngai wake ati ni akugweta akigwetaga ciana ciake agakugweta hau akiugaga uria urathimwo na umenyererwo na mwathani ndagwita ni undu wa ithe wa Wanjiku na hindi ni cigo from the word of your wife. It's not easy. Nina twathime ni na family yakwa kwina mbia wena indo ni raithi maida maria especially uragerera maundu maritu araka biashara okathi biashara imenoga. Yes. Ena ni akugwetaga indi oroka na mwega wa muthenya indi akiraga ogu akarigwo ri weri by the way we vio serious ri baba wanyu na mamu wanyu mendaga guguciara kana gwikora mekorire na ngiraga akeyurio ndangiguturanira hindi iyo aza thiini wa mahoya. It's not kaingi na kaingi by the way ndakwira muthuri agwetagwo kuria kurathie wega na goko muthuri arathie kubahatisha ri mutumia onake akoragwo ekahaka ndaririkana ukuhoera aza ndari akubukagi by the way. Yes. Ndaririkanaga by the way okaga hitukite akihoya ne oka kuhitukite na hindi ya kanitha-ini hindi no by the way hindi no yakiria wagirwo ni wakati sasa wa kwenda kwa Bwana wa kuelekea kwa Bwana ni hinda riu ria kwineana kujitakasa ndagika cigana na mukahe o mundu atware mabataro make mbere ya Ngai ni okora iyo aibathikiriirie macio we ngire taki athikiriirie ciangi
lazia kimondo arahoya kanena na kinya na ngasibo edi yes edi no mutumia waku ikarete oguo kanyamu negatuma goka hoerwo mata mundu mane kibeti kibeti nikitumaga kayo ono moria moria wirigite kuhera your husband ri ukamugwetana tikuga ati ndathimanie na family yako ona kumutwara mbere yes ukauga mwathani ndoka mbere ndi mbere yaku atumia ni mategaga na magatega nginya na thuri acio matathiaga kanitha ugakora mutumia ni athuka by the way no athuka igongona riake ria kurehe muthuri ucio tekaga atia utathiaga nginya kanitha nakera mwathani ni ndoka hana uhana muthenya wa umuthi ni undu wa ithe wangania ndo ithe wangania ri ni hindi aranyua sukari aringia sukari akorwo aringia sukari ndo arahoerwo kanitha-ini na ng'ova no mutumia anyitete kindu giake kindu kiritu kiega na bahasa njega arathi akaneana kanitha-ini akauga ino mwathani ngoro-ini yake ni ngoro-ini yake atwara ni undu wa muthuri uriku uria wa muthuri uria wanyita igoro coka we na mutire nginya mutihunite coke tuike atwainuka kiroko okiririkanwo ni angora ciana ciake tuthie kanitha magathie kanitha ciana igathika na Sunday school kurigana ataiga undu kwigi aza na hindi o ciao na ndare ramenya wega school fees guguthia atia tondu mwana ni mwandikirwo message mwana Friday akiinuka rent ndiramenya guguikara atia thitima ni we mutumia ekiria ndari na uma na uhakika wanyita rucio rwake ndararona wega mwinake ararwetha karwaga ni ararwetha handu rukorira kugatagati-ini ati atuike atia kuhoere akogwete na ritwa mahoya-ini ciuria nyingi ikue gigikoragwo kwiuria kana ni kurogwo arogirwo mwathani agigutaga gikombe kiaruo mwathani heria gikombe icio nicio ciuria iria nyingi akoragwo nacio gikombe giki kiaruo wagwicawa gwatuikaga kwina bacon ironeka ri ni uria andu mena rugongo coka ikuruke na haha kianda uigue riu tofauti oigwe tofauti ya mahoya nginya mahoya ya mahoya tondu riu ri nyamu iria tengeretio ri ihoyaga Ngai ihote gwika atia kura nawe iria mitengeretie ihoyaga Ngai iria i mbere hume iragia mwathani irio cia muthenya wa umuthi onae watwirire riu ni mundu mutiramenya kiria mwiria kiria mwinyua Nanyita mugo ikarate mutire na rucio wa mundu ucio ukonaga tatari na tomorrow sometimes by the way ni ugiaga no huthu ucio wa kuremwo ni kuhoera mundu ucio ukaremwo ni kumwitaga na kumuhoera na micie mingire ngiro koraga ni baraka no theri cieku ni baraka no ona kuhoya kana hi ni magithie gukoma kana ni rucini kana ni thaa cigana ri mundu arika no ndwa muthemba ta ucio tondu ni ciuria na ngurutano no kurutana gutakire mundu taraumia kiria mvuke na uruta muvuke mutigirira muvuke mucoka murane munyitonyitane moko reke tuhoe tukome utithia gogwo ni kuremaga ni gukurema okuria kwina maundu mega ri kwi mundu ukohora maundu mega mutumia athia kugeria kuga undu akorio atiriri wawanjanguragia atiriri ati niki gia kunegenia riu ni kuona ndirona ni urathiite wiki imwe ni ukoretwo utari kuo na ndaigwa ningi ni wina kathabari kangi ningi aguthie next week urage riu undu uyo na ringi ihinda riria guikarania nirio ngukiugaga ni riranyiha muno awanja mainda maturire magwethambia ona korwo twina cio ri tinjigano koguo ri wehorera ihinda ria guikarania ngakarania na nginya uboeke ara nda muthuri ni arathiite wiki imwe ari semina akamobala na riu ningi ni aigua ningi hene ngi mathondekerwo machakozi ningi ni arathie ningi thiko ithatu ni mwaki wa bururi acio matioragio kuria mari aca ate thimu ate ugire guka thaa cigana ate guka thaa cigana ucurie ta icio itionekaga kundu kumwe na kuu ni kuria kuhoyagwo nginya ni amuhuragira thimu mahoe semina agikoma kuu ni kuhoya ukaigua ona ni kuigua muthuri aiga ukaigua aiga atiriri uyu ni nyina wa uria ni nyina wa Wanjiku urahura na muciani makinya mathaa makwa just give me 1 minute just a minute by the way athie kwera hello
kamukore kirite thimu loud speaker muthuri ucio horerete muno mutumia ake mutumia na kuria mwathani Ngai nitoi mitego nitoi Jehova Ngai we niwe umenyagirira mundu na nitoi athuri hinda riri muthamaki Ngai me mitego-ini muno Jehova mwega kirite hau mutumia akahoya ndagika 5 muthuri agacoka na makere na I love you yes. I love you so much agacoka riu gathi agoka metha-ini haria muri ni agoka riu mugathie na mbere na goko kianda ri tokome kawe kwa Wanjiru ukora mutahitukaga agokera ukihurwo thimu ati muhoe ai araura nginya mundu nja wa bururi roaming makahoya eni na kumwetha akomewe nigetha akome akimhoyagira mitego na mitino akafam the love yes I love you so much na hindi ore orerwo ati I love you so much mahikanithie miaka 43 yes ona ciana gutire mucie he mwana mama adopted we kuna kiari college onake guru mwana ni twiri na kiko ni kiambia kena Soni baratheri waikania moko mukana mundu ti mundu tari andu wao koi baratheri na kou te thimu ya kuhoya ona ngikeri ate atureka atia ngugaga atiriri ngwenda tuhoe nigetha tondenda gukoma ngwenda tuhoe tukwenda tuhoe kuhoya ki ndiuma na uru kianda ndagitie itheru mutumia gwako ore we bypass ta ithano cio tukumuhoya ukohoera ona thimu yaingira ona mundu aima nja ecembetie kahora na thimu ndangimwira nu ahura onaga wa thimu na ihenya agacomoka agicoka ukona hana nduma kana goka kagura ukaigua igatiriri hana nduma ukaigua atiriri ukaigua atiriri we nani kwa nini amuuzi hapa hebu tuuzie na uzie huyu mzee we tuuzie na uzie huyu mzee by the way na nini hebu na ulete hiyo bill haraka Egesiga atheso baruta Jesu Kristo agitheso na itimu ndio azomoka au atira I love you yasa yake na hingo ciothe mwi hai muri eri ni ciuria muthuri iguru mutumia nake iguru muti mundu kiikuruka kanya mure gatuma go kahoerwo etha bia murata wa mundurume yes ni kahiu tafuta pesa bwana utafute kwa bidii wone maundu ra mariukaga wega wina bia ecigo imotangirwo kana ciuria imotangiurio ona approach ya unyititwo na message thimu-ini gikoragwo i tofauti kianda unyitwo na message thimu-ini ukoraga mutumia akinora kahiu ukariga gwamenyire gukinya kahiu na kiria na kuguru atia ena tuba akanora uguo na tuba iwaga kahiu ni gekuria nyama rogongo ni atiriri ndio magerio ni maingi ure Baba Tom hii ni mambo gani sasa ni maundu mariko by the way urenda gutugeria ihinda ta riri after all these years by the way kwa nini what's the problem what's the problem Baba Tom ina niki rogongo downwards kada koragwo rugĩirwo thimũ ĩyo yaku ũthiaga gwĩthamba ũkora nĩ yakarangwo yauma na message ũkenyitwo ũguo wamũkora akĩhotora cuka ndarĩ mbura kũiga arenda mbara rĩu kaende kasoge kagisogaga otrehera merimu ko ginyari merimu we otoragania na ciana ciakwa konjora na ciana ciakwa karibu karike oraria karike do neke jabino jabini nani
Niambie Jabi ni nani? Ndugiuke thinya mbere ndugu ni hakuna mambo ya kwanza tiko ogwo tareke just a minute. Just wait a minute. Agathie riko. Ao kana thimu yako igirire karati igiri. Kana yo gukuraria. Karera kumenya. Ira ndaraiguithika. Asa. Yes. Ndaraiguithika. Haskila mwadhini halala mteka maji msikitini ake ndo araigua hindi yo aza beretaki yes no gogo gogo maundu makoragwo meka undu fani kega we ona message wanyitwo na message no muri hoya no nginya muhoe na akihoya ni arikumithia akauga ni twi andu aya ni angoro na ni twi magerio ni makoraga mundu kwinyihia gugwituma andu rugongo by the ona kwenda gwika uru gatiga yes kwinyihia ku utuma andu rugongo ogukire ogia ni guilt guilt yo akarigwo by the way why would I do this why would I do this yes iru how kitu kuona kiada wakinya hau ukauga ati nie ndironi handu hatu ikara hatu tukanire ndimuthe nie ndira ngari ndahurire mwaki ndiroima ndathie kwa muhiki ugitwatura nake githurai kau ni kuo ndaire kau ni kianda kau ni ngurumo mugu watu kuratokia ria hokera kau ni ngurumo utiko mundu rorio ria ngiatiri kana njige mwana thi utio koragwo nake ndara itiko mugongo atiendera njige mwana thi utire ugo tikoragwo asa rugonga niguo kwi maundu mega niko raigua ni kurahoyo kianda ri yes mahoya emengururagia ona utika ati ni murona ihinda riu ria o muthenya mwi family mukanyitana moko mukahoya kana muikarete thi ni kuria murala muri nyuothe hamwe metha-ini kana giti-ini ona kianda nginya aria riu me kanitha-ini riu wega ri kanitha-ini wega yes akoragwo kuo na muthuri ucio no hura mwanake ucio no hura kinanda ugikora no kuremago yes gwitano maritwa ukihoerwo tondu uri ona deficiency uri ona wagi wiku toindo ni muhuko nduri mwanduku riu ni wenanitie muno wenetie maita meri matatu yes ya jiko goja tu mambo itakuwa tu sawa by the way ngai atigite ni arahingura njira akinya ndo akoria tiri ikai ucio ri ugweta goguo ri na ni uria njui ni ati we kanitha-ini kuria biuri na niguo hoire ri kari atia na tondu ngai ni akurathimbite ukaririkana atiri ucio ni mutumia wa Ayubu uranjariria riu arenda nume ngai na ngai niguo ndeithitie ngithie kanitha ucio ndiari mundu wahanaga atia kana atia watarie kaigua ri mukihoya ri amwira hoithie ri aka ndakwiria gwaku eruta kuhoithagia yes agagutemera kuma hoya-ini macio te mwathani ni njui guoko gwaku ni kwionanagia hari aria wamurite ona aria thingu mucio witu muthamaki ngai guoko gwaku gutikoretwo kuonekanite kuma last year kau ni wauga amen oh yes amen ogiragira hau uthikiririe wega Mama Silulu asante sana mwenda zake Jimmy Wayone. There is always a difference. Yes. Wakinya ni wini tondu ni hari kindu gitagwo practice ya indo which is equally expensive na mwini kwiro Thursday niguo tugathie studio yes ni hakoragwo no horo ucio ati Thursday ri niguo tugathie ki studio ukoria soloist no wakirwo ni ng'ania ri thimu no ni ng'ania riu kinyaga studio kerwa atiriri mwena backup waku ebu beni yo kidogo tisikie mwakiambiriria ukakiuga no tiko kinora kina ati ni ndakwendete muno mwendwa wakwa ukigwa mundu akita ukigwa twende
Otiora uthi gute mathako. Otiko. Tete kwale agio na matha. Yes. Matha ndi kana itha ri kindu akangirigire hau ugu around there. Ria gwathia kura andu Crawford. Ni. Ona gwa kanyoti na gwa ngigia. Na kwa John. Yes. Etore kondagira ku. Otira ora kwa is time. Toni gina wega ni practice ri. Practice ro ni uri ha? Ni uri haga. Ni twekagira practice kwa waje watu kati mbrathi wika practice ya indo. Wanyita. Na andu amoka no ginya weke atia. Umarihe. Kire geto magwire oguo ri. Ni rwimbo rwa Jimmy wa Yune. Tondu ndi ruri kindu gitagwo climax ithaka muno. Reason kana gitumine tondu ni rwekeirwo ki? Practice. Ni rwekeirwo practice. Akaigena kaigete na mahinda marari ho ri. Uguo igwa ndakwira niguo gwathiaga. Utekona maundu maingi. Timu no rahura drums. Drums ni kuikaine no. Ni mtoto kana no rakuhurira. Kuramenya kana squad iyo. Squad yakoragwo iho yari no toria. Ya recording. Oneta go ya recording. Umothe ndina recording. Iyo ni squad yakoragwo ya recording. Riu eso kwa semania na kamata wake hoi. Ndina riu atuhuragira. Ucio ndari na ru. Ni gukwira aigetia tuthipiki kanua. Ugamite. Ugamite. Agora taina hanini. Ina hanini. Ti ora cio wangu prepare. Kira to magoro go ndirwi boru. Okahinda karari ho mahinda marari ho kahinda we tene wi hori. Na ti tene muno ri. It was fun. It used to be fun. Ona riu by the way ona huria na mekwa gita. A soloist. Soloist ora nyimbo. Na fatara maundu maingi. Ufatara okaraini ka mbere ugithie karaini ka mbere ni amenya wa guthakiire. Na ndikio igwa nyimbo cia gikuo kingi na kaingi icokeraga uria urauga. Okerekia rwimbo. Okeina. Na na ni na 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 ni na. Ukaigwa na raiga. Na na ni na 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 ni na na na. Ngita ile tugaga ekunyagwo ekaria. Yuga oria we ukugite. No ne prima soro izina na wale mapro. Ego mapro ri na mapro ri. Aria kana gwa ginya ndi horo wa practice ya nyimbo ri. Ne he anu makinya mukaiga rwimbo rutikurumirira ki. Rhythm. Rutikurumirira ciugo ri oraina. Solo isida kurumirira ciugo. Flow ya ciugo ciaku ndekurumirira hau. Mwake yari mwerekero ngi. Na wagikoraga ati rwimbo rwona ringi ni rwagia sama. Na rwakigia no tiganu. Barori no. That was a nice song. Rwitagwo Mama Siruru. Na mundu gwitwo Jimmy Walter. Githinji wa Yune. Mwenda zake arohuruka horo. Ahurukite mweri gatandatu uguo. Last gatandatu uguo by the way ya COVID. Uguo ahurukite. Uguo agwa no kwenda kwa Ngai. Tondu twikiuge atia. Na maundu na ithuĩ twĩ gũkũ. Ni na gutire mundu haria ugeka atia ukahurukira ona ungire mahire itikagira pio kona to gikua gacoko kaga gukua taiga COVID wigo ukaigwa murata waku muna murare nake ni athie ni athie hau mundu ngina hau ni athie ukarigwa ri weri my friend we na musairi musairi musaia na thekia musairi ewe koguo ende makona tunyamu we agira kona wega atiriri ure ndurite nderetwo ni baba na mukuru nake ni apacire ni athiagire ri mundu atigarite uko mukuru no muthe no ewe kuria gicagi na riu every other time we nako ko makirio nake riu baba wao ri ni aturaga heanaga kauga to ni mukuru akauga ati hindi no yakire hindi no ya bara ya wiyathiri he hindi ari Uganda anyita ati he hindi ari ki Uganda he hindi ari Uganda guka kuheanwo wiyathi na hindi no ni kurorite akoraga thie ki Uganda na akauga kuri ari gwitagwo Kampala kuri ari gicagi kia kwina ku Kampala na neikarire ku kindu ta miaka 5 wanyita na ndia turaigaga atiri no enda gucoka kundu kuriku kundu kou na riu ni egukuriuria no enda gucoka Kampala ni no enda muthenya magathie gucera na kou one uri agutuire no koe mutumia atigete na kou no ngimenya na no guthie Kampala no rethi to no kuya bathi waka bathi ugeka atia ugathie musaiye gikira akiona atiriri
muthuri uyu tone atindaga akiaria horo wa kambara cia thire cia ikurukire ri muthenya umwe na to mukuru ni akipacire ri muthenya umwe ni ndiri muoya to ngai riu ni andathimite de menye kana tuguthie nake na bathi mathie kambara kana meguthie na ndege mathie Uganda na ndege agikira agika mathabu make maragia na mutumia yake akira mutumia yake akimwira atiriri kotange kogu kamutange ya bathi nigetha uthie relaxete oro uguo ri athio nake onagira bururi no ndukamutware kambara na bathi ni agwika atia nekunoga muno eko uguo murute haha na bathi umukinye Eldoret mwere gatege hau na no amenya kuma hau no gukigwa ni raithi kuma Eldoret gukigwa ru kambara ni raithi na ngona idea njega muno akiona ni idea njega muno ni wacio na bathi kuma Eldoret mabatire na bathi kinya Eldoret bagithira muthee wake o makeragia magikinya mathaini ma kiroko makinya mathaini ma kiroko ri maimite na bathi utuku na guku akinya mathaini ma kiroko makinya mathaini ma kiroko ri agithituko kwa ndege baba au kindu kia mbere kumutisa muno ri ni kiharo kia ndege kio kienyewe tondu mbira akiuria mucai atiriri ati guku andehe niku Teke mwira guku gwitagwo airport baba akimuria na niki itarona ndege akimura ona twaingira na guku mbere ri ni guciona ndege nacio andu amaci thondekiri undu wathie airport tari ukithia airport ni hinya muno cione uciona itha igiuka kana ikiumbuka no ndukumira nduramiona tona guku mbere ni mawabi ni kuhinge ni kuhingire kimwana ni ugwika atia ni guciona maingira kuria thiini ni guciona maingira kuria magikara thi ni gukiambia gukibuka riu hau ugu cia thire cia ikurukire marenda ndege ya guthie kire ya guthie kambara ko marenda guthie guka baba icoka ikimwira riu ri ona korwo kwahoteka ri nie ni ingetha kanyamu inginyua akiona ni kura kugwe kundu ciendagio ni mari kumuri kunywa kimwira kunywa kajuici nywa kajuici wega magicoka ithare gwitwo magigitonya aba aringikeire iguru ndakaini kuringika araire kuringika riu akura witha tige kwe yugithia kuringika kwa research station ni afeinti ani afeintire magamba thate azire musai ajira akaigwa tiriri nigwire muthee ni tarainaina makiambata makingira ndege akigwa baba o tarainaina amunyitete oguo akigwa ni ukugwa mundu rainaina kigwa rainaina kimuria muthee wica hindi sawa tuthie muriu makiingira riria maingirire magiikarira gitiri baba o ndaririe ringi agikira kirorera ndege andu no maraingira ni kwirorera ndege kwirorera na thiria nene aca kwirorera iria igua andu 50 ugu kirorera arikia kwirorera akirua akiwahumuka ndwenda menyete gikura akiwa kuku ndio muzai atiriri nige mareka ni gukura thako mama ni gukura thako akinyitirira riu wega ikioya ithidi yoya ndagithe ndarora iguru uguo arigigire rorete iguru ni gusima arigigire owe aikarite amwe oguo ri ona rainamire ri ndacokirie mutwe no iguaga ugeta mundu ukona ndaretika nyahinguritie maitho no ndaretika mucai agita kiria na no aigua ru ni momboka me iguru na no ti haraihu ona ndigucia ni makiria itha ahingurwo nginya cati baba kuigurwo nginya cati no menye ti cati tu arahingurwo umenya athuri acio mekiraga igoti agacoka thiini na 3 piece nena kaburana gaka metatigaga na kwako geka moko mangere nari na t-shirt nari na vest ne karuto kwa icio ageruto mari Uganda ko magwaga
magicoka thoni bacokire bacokire na mbathi yes ndungicokera mahitia macio ringi ndungicokera mahitia ta macio ringi akimwira atiri Musaia akimuria atiriri riu hana ndakwira ati kwindi wiciragia ni ugukua kaga gukua Musaia akimuria atiriri baba kariki kurathire na mbere teithia mwirire atiriri ati ni iguru riria ndaneoa rikinyite hau ri no ngianika nguo no ngianika nguo riu ri ni ndironete kiria mbica ĩrĩa yũkire mũtwe rĩ yũkire ya maitũguo ngĩmwona akĩnjĩta ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya na ngĩigua ngĩkua ndĩraiguire agĩkua ĩkĩoya ũguo ĩrĩa arĩ oho nĩ magĩthire Kampala na magĩcoka mathiĩ Kampala kũrĩa mwĩraga atĩ aikaraga rĩ morereirie kũu makĩaga mũthuri ũrĩa oragia ti mũndũ wamũmenyaga kũu ti mũndũ wamũmenyaga rĩtwa arĩ narĩo no gĩkorwo nĩ hingo ya mbara rĩ hingo ya mbara nĩ hingo arathire aramũtwarĩte 2015 aka 2014 andũ akĩrĩ athaki no no wega nĩgetha rĩrĩ nĩ abulfillire kĩroto gĩake kana kĩndũ ũndũ ũrĩa atũraga eriragĩria no nĩ angĩakuire kũringĩka gũkorwo kwakuĩtu na gũcoka kwa Mwathani atiganĩte hanini mũno nĩ ta rĩrĩ mwena ũyũ ũmwe rĩ mwena ũmwe ũkoragwo gĩkuũ ũngĩ nĩ kũringĩka haha nĩ waya ĩkoragwo ĩgayanĩtie koguo he ũndũ ũngĩcũthia ũiharũkie mũtwe ũthiĩ mwena ũcio ũkĩre waya ũhĩtũke waya tarĩu ona athuri arĩa marĩ kuo tene arĩa ũngĩthiĩ gĩcagi akwĩraga atĩ wamwĩra mũrĩ o kũrĩa Nairobi akwĩra atĩ atũraga kũrĩa Shauri Moyo rĩ ũngĩmũrehe Shauri Moyo ũyũ rĩ akwĩraga niĩ kũu ndaikarire mĩaka 40 ndũrehe mũndũ cimamanio yenye ũramũtwara Shauri Moyo yake kana Gĩthũrai mũndũ arĩ Gĩthũrai 1992 yes tũgĩũka hĩndĩ ya kĩrĩa mũtipatĩ ndũmũcokie Gĩthũrai rĩu ũmwĩre akwĩra niĩ Gĩthũrai ona ndarĩ na biacara kũu na nĩ ndoĩkaine nĩ andũ othe niĩ ũkamũria ha akwĩra nĩwona haha reri-inĩ akwĩra hau hau reri-inĩ ndarĩ na wĩra mũnene mũno na andũ arĩa makũ matingĩaga kũmenya andũ arĩa makũ matingĩaga kũmenya agakora kũu rĩu nĩ amũthoni nĩo maikaraga kũu angĩ makĩmenywo atĩ nĩ amũthoni matiarĩ aciare ndangĩ ona manyina nĩguo kũraikara thikũ ici nĩ ũkũmũrehe by the way yes ariguo nĩkuo amũtwara na akũragia atĩrĩ gũkũ nĩkuo Gĩthũrai ũkamwĩra gũkũ nĩkuo Gĩthũrai na ithuĩ anjĩrire Gĩthũrai reri-inĩ rĩu reri-inĩ rĩa gũtirĩ bara ingĩ ciana korwo cia reri-inĩ ĩno nĩyo ĩthiĩte ĩkaumĩrĩra mwĩhoko akwĩra atĩrĩ ũkaigua akwĩra atĩrĩ harĩa ndakoragwo rĩ harĩ na tũcĩra twĩrĩ twahanaga ũguo na rĩu tondũ nĩ reri-inĩ gũtirĩ andũ ena njĩra ĩngĩ bara nĩ ĩmwe na nĩ harĩ na kanitha wa mabati na mũtungatĩri ũcio ingĩmuona ũmũthĩ no ndangĩriganĩra nĩ ndĩmũĩ acomokete gũkũ 87 nĩguo acokereirie gĩcagi 87 Tuthiaga gĩcagi gũkorwo na andũ acio by the way wathĩra mũndũ aikaraga hana rĩ agakwĩra kũu rĩ kũu ndakũĩ mũno kũu ndathiaga hingĩte maitho kũu ndakũĩ mũno we hĩndĩ ndahũrire aici makĩinamia ni oni ũrona haha ndoke rĩu ona ũngĩthiĩ ũrĩrĩria rĩtwa rĩakwa kũu wega rĩtwa rĩrĩkũ rĩtwa rĩrĩkũ na hau akoragwo hau araiga atĩ hakoragwo atĩ na kanitha wa mabati burati ĩrĩa ĩ hau ona ndangĩmĩmenya burati ĩrĩa hau ndangĩmĩmenya ũthiaga kũndũ ũgakora harĩa wĩciragia atĩ nĩho warĩ ũgakora ona nĩ iganda ikoragwo rĩu kũu ona harĩa waikaraga by the way ũngĩciria ũhĩtũkĩre ũguo rĩ ũngĩkĩhĩtũkĩra hau ũkarigagwo atĩa ngĩrĩgĩte gũthiĩ Zimamani hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ Zimamani o rĩu ica ikuhĩ by the way ngĩrigwo nĩ harĩa ndaikaraga tondũ ndakorire nginya nĩguo ngĩrigwo Kamburu
Zimmerman ni no ndari wa mari ndo hawa mari hatiariga ni ndo adoma hau ni na kumathania muhurukia kundu kwega hau hatiariga no hare ndi ndaikaraga ri ndagethire broti ngimya nginya ngiruka kana ni kumomoro ya momoriru yes no rathi ugathie nginya haria kana thukuru ira waro hesabu primary ukana ndungimaya ni ha riu ri tondu riri hekuriga tondu wa riri broti ira we woi ri yari hau yari wika yariganitie na nyumba ici twetaga cia kiria cia ene kou mangaro iria cia mangaro ni mendirie na ikihurwo ukiambatio mahaira uria wokire hau ri ni muwaria akiambatia nyumba ina nginya etagwo lift ina nginya lift thaka muno yes gaku karia waikaraga tondu kari ka ngoroba inya ri kahinyiriirio ku gatagati-ini ndungikona kahinyiriirio ona ziva manile wewe watu kwetu kale wetu kile kamete road uthiete pio nona miaka yake mirongo iri roka tondu gakorwo gukorwo gicagi yes guku kare ago ni jindeni ukamuri akija street yari kuna nikuo twaruta wira na muthuri ari murata wakwa ugakorwo nyumba tondu wa guku tukuire twahurirwo na tu tiriri wakora guku ciambatire kwambata ni ciahurirwo ikiambatio nyumba nene riu amwana kwari kundu kwakoragwo na radio akara ai ni ndire kumaga ndokije ndaigua kindu ta kiu things do happen yes I'm telling you ana yakwenda na hokamba guthukia thoguo we au machachari wake thima ni kurima andu makome machachari muno acoka nginya riu hari uhoro riri ndukamuria mutheno no wenda guthie nande hagwa ona nduraga njetagirira moigira ndega ngwe ehandereba ndena wande gakona ku ndumuke mwana ndumona nginya akingira ina nduramuona nginya agitonya hau akuria atiri na ni baba anyu ehandereba ukamuria baba ndereba akoragwo kuria mbere ni kuhingenia na kundu ungihota ndungimuona hari akoragwo ukaigua kwira atiri ni baba anyu koguo ndonekaga ta wa mbathi kamwira hi baba ndonekaga ta wa mbathi na nguragia atiri no amenya nu uratukua tondu sakini wake mbathi no thia na nisa ni rio mure Nairobi akiwe no amenya nu na mudhoko akiwe gari ria thia nayo ni tondu ngerenda pa witako kimathi akiwe agweka no amenya nu kamwira no ni agutwira ni ekwiyuga ni koguo ni ekwiyuga na akihingirwo na hau mbere kakwina uru na akahingirwo na hau ni getha kugikona itoi ukamuya horo ucio wothe utigane nake arakirorera kuu ni kwirorera muthenya waku arerorera ndege-ini ni kwirorera riu igacoka riu agakigua atiri nyamu injini ni cieka atia ciambiriria ni ciaruruma ni ciaruruma akaigua kwira na ni aruruma ni ndaigua ukamwira baba riu ni ndi turenda gwika atia gukura kwenda gukura akuria kaita gikura ekaumira randiwe akenyitirira kimbere ari baba wanyu na ekiumbuka akauga andu othe akauga enyitĩrire gĩtĩ gĩkĩ mbere nĩ ũrĩa thiĩte ĩkĩoya guo akahũra mbu igũrũ no akiririo nĩ airĩtu arĩa tondũ we ndangĩgũthikĩrĩria nĩ ũkĩona karigwo atĩrĩ we aretigĩra na airĩtu matiretigĩra na kwanza nĩ kũrũgama marũgame ĩkĩũmbũka makorwo maikarĩte thĩ ĩgũcio no mangĩmũkiria tarĩ baba wanyu nĩathanda rũbu igũrũ mwikinya haria iguru ri na no kwambete ambatite ri so kwekiuga ni muthire ri akoigua kuria atiriri ni macukithagia igua tangutaika ni macukithie ndaike noni abata macukithie arwara au no nejuga ai na ohota riu utuika pio no wona rino ohotire athuria cia kuru tigana nao
ucoka ambata kule iguru ri pressure ya matu ri agikinya thi ri ndari undu araigua agandukire tene no ruo rutheri na mbu ndungimwariria tondu araigua aiganite matu kuinga magiganire ambata kule iguru matu yes maraire bara kuma wona ngi kumena ne kumena ona kumuraga we urenda guthi kumuraga ona ne riraga aciana icio ingi ninda nguirwo ha ne mugambi akanjuragire riera-ini ndariga gwaregete kunjitira nyumba niki kondo mugathie mwe kondo guo turamenya ni kumuriri na ngiura matu kumagia hingondire gitugoto goko gutie gwacoka wega ndagutwarire ndagitari kinuthia anjuthia aranjira ndanona kindu na kaini riu wanya no guhana kairo goko gutira igua uko ndago surprise gukenia baba wanyu amutwarithe kiwega ati undu uike undu atari eka eni akariga gwatiri na we mwenye agetikia ni agukua agetikia biyo yes ni agukua agacoka riu mwakira ndiri akarigwo ni kiarega gukua kwa nini agukufa yes na alikuwa ameona kifo mbele yake itaithe wa mucai kuringikira ndege icaringikire ingikire ndege ro aringika aringuka mundu heagwo tumai no gicati uguo ukahurutirwo no ndege-ini ndungihurutirwo to ti matatu ndege-ini ni nyamwira cia first aid cia beigirwo yes wabe uthikiririo kana wina etagwo pulse kana iho kana uthire kana uhurukire ugituike ngengwire miaka yo thie na ndege riu ya weterera Jayden ati magokate nio magathie kundwara rio makumagaria ati wa utwara ati anga cidi ndi anga magutwara ngaku manda kundwara ati ni mathie maseto na ku ati marenda riu nani thie ngamacerere hingo ya sama uko wona vengu to ndire gitiaga gathigari gera gucuka kaonokio ni vengu Eso sindano ria kugonia nigetha ngomere mbu iria njugire atikire nuisance to the other passengers wenyitiriire giti uguo kirumetie nginya ukaimia icoka ruro kirumetie mundu njirigite icio ndagatigana nacio icio ona uguo kona akaguikũrũkaga Mombasa tũritaga tũu tũnini tũtioka ũtarĩ mũndũ strong ri mundu anjiria athiĩte na kamwana ndakwate oro cio athiĩte nako na gũkũ Somali yes ona ti Somali nĩ icioro ha icio ndereba ndarĩ na rũu aca karagamba kurukuru no guo karagamba kurukuru nake nĩguo aragamba nda nakari na mirana guku thutha ndereba ararekia control kaba kuria mira wetare na horo na we araigua takagerete ri no barabara cia na guku ndunduri kaigoro ndaraigua tari kwa magerete kurukuru ira igoro riu aigua takagerekia mabati ndereba nake ndari na ru aca magicoka to mari macoke nake okire na mbathi ndikuonia muthuri ucio okire na mbathi ndereba mũrire akimwira thiage